Arwaru a mĩrimũ ya higo arĩa makoretwo magĩthambĩrio thakame thibitarĩ-inĩ mũnene wa JM Kariuki ũrĩa ũrĩ mwena wa Ol Kalou Nyandarua rĩu matirĩ na wĩki ũngĩ kiumia gĩũkĩte tiga gwetha motungata maya kũndũ kũngĩ thutha wa macini cia gũtungatĩra arwaru aya gũthũka. Kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya kaũntĩ ya Nyandarua nĩyo ĩhithũrĩtie ũhoro ũyũ thutha wa kũgĩa na icera rĩa hinahi thibitarĩ-inĩ ũyũ itemi-inĩ rĩa gũthũrima mĩhang'o ya ũrigitani. Tũtingĩhota kũbadilisha andũ aitũ marĩ arwaru, tũtingĩhota kũbadilisha rĩrĩa andũ megũthiĩ gwĩkwo dialysis kana ũhoro ũcio wa higo, ũgakora mũndũ akerwo gũtirĩ na reagent, akerwo no ũthire private ũrĩhe 9,500. MCAs arĩa makoretwo magĩtungata rungu rwa kamĩtĩ ĩno ya ũgima mwega wa mwĩrĩ Nyandarua matongoretio nĩ MCA wa Kibĩbĩri Paul Ngeche morĩtie ngavana wa Nyandarua Kĩarie Badirisha kũrũgamia wĩra CEC wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Zakayo Kariuki makiuga nĩ agondereire wĩra-inĩ wake. Ũndũ wa kũmakania ningĩ ndũngĩtuĩka atĩ thibitarĩ ĩno nĩ ĩrĩa nene no ũcoke ũtuĩkage no Panadol gwĩkĩra gũkũ na aspirin, atĩ ndawa iria cina mbia cia igũrũ noguo nĩ waigua arwaru magĩkwĩra harĩa atĩ ndawa ĩyo ndĩonekaga, no ithuĩ thĩinĩ wa budget na twathiĩ gũthuthuria rĩ, ndawa icio cikuo. Nĩ wega ndagĩtarĩ metĩkĩre kũruta wĩra matongoretio nĩ ũyũ tũrenda kweheria, tondũ no nginya twĩke surgery thĩinĩ wa thibitarĩ. Tũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ angĩkorwo tũtikũbadilisha na thibitarĩ, na tũkwanjia na thibitarĩ ĩno ya JM. Nĩguo tũrauga ũndũ ũmwe, waziri ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ aremetwo nĩ wĩra, nĩ aremetwo nĩ kũrũgamĩrĩra andũ aitũ a Nyandarua, nĩ aremetwo nĩ kũ make sure twĩna ndawa. Rĩu Ngeche nĩeranĩire kamĩtĩ ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ ndĩgũkoma nĩguo gũtigĩrĩra motungata ma ũrigitani kaũntĩ-inĩ ĩno nĩmagacĩrithio. Tuona mũndũ no akuĩre haha raini-inĩ ĩno, koguo no nginya tuoe mikakati ĩrĩa ĩbataire na nĩguo andũ maheo services iria ĩbataire. Icera rĩrĩ rĩa kĩwĩra rĩa kamĩtĩ ĩno thibitarĩ-inĩ wa JM nĩ rĩtũgĩrĩtio nĩ aikari makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani. Cokia ngatho mũno nĩ tondũ wa ũguo kamĩtĩ ĩyo yagĩa na rita rĩa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ tondũ njũkire gũkũ thaa 1 na nĩ mũrwaru mũrimũ wa cukari na ndirĩ ndĩrarĩa ona kĩ, na ngũikarĩte haha, na rĩrĩa mwakinya noguo mĩtambo yahingũka na twathondekwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi.